Magegania mathe guthi na mbũti gwaku wathiaga na ngari. Mĩaka ĩrĩ thutha wa makiri ma andũ kũrutũrũrwo mĩgũnda-inĩ yao nĩ mũiyũro wa maĩ ndĩa-inĩ cia gĩtarũ kĩa Rift Valley, aikari a Nakuru rĩu nĩ makuĩte ngoro thutha wa gũkorwo maikarĩte hema-inĩ kwa ihinda iraya. Nĩ mĩaka ĩrĩ kuma rĩrĩa maĩ maya maumire mweri wa ĩtatũ last year but one, na maĩ maya moka nginya ũmũthĩ ndũrĩ weka ũndũ. Nĩguo kĩrĩro kĩao kĩiguĩke, aikari aya kuma matũra ma Mwariki na Baruti nĩ mararũrũnganire mũthenya wa ira magĩthing'ĩrĩria thirikari ĩmarĩhe hathara na kũmahe cikaro ingĩ. Tũrĩ arwaru ngoro na tũrĩ arwaru mwĩrĩ, kĩrĩro gitũ kĩrogũkinyĩra mũthamaki wa bũrũri, kĩrĩro gitũ kĩrogũkinyĩra mũthamaki wa bũrũri. Tiga gũkira rĩngĩ, usinyamaze tena, tiga gũkira rĩngĩ. Aikari aya nĩ morotete atongoria kuma thirikari nene na ya kaunti ya Nakuru nĩ ciĩranĩro cia maheni iria citarĩ ciakinyanĩra. Thirikari ya county government nĩ ĩgwĩte, ũtongoria wa Nakuru Town West nĩ ũgwĩte. Kaĩ mwendaga o andũ o rĩrĩa mũrauga maumire thuraku. Mheshimiwa witũ arĩwe Arama okire agĩtwĩra tiria nĩ maria nĩ megũthira. Rĩu tũrigagwo atĩrĩ, na rĩrĩa mokire akĩona andũ nĩ mathamire, atwĩria nĩ arĩtũheaga ciringi 4,000 o mweri, tũkĩreherwo fomu cia kũrĩha nyũmba na tũkĩiyũria fomu na tũgĩcokia. Kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, twaiyũria fomu rĩ, mbeca ciathire kũ? Mũiyũro ũyũ wa maĩ ũkoretwo ũrũgamĩtie mĩhang'o ya ũrĩmi na tabarĩra ingĩ cia ũthii wa na mbere, aikari magĩtigwo matarĩ na wĩki na gũtuĩka hoi. Kĩone kũrutĩtwo ciringi 500,000 nĩ ũndũ wa compensation. Kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, kaĩ tũgagũ-compensate twakua? Nĩ tondũ twĩna thĩna mũingĩ mũno kũndũ gũkũ. Maĩ moka nyamũ nĩ cianjĩrĩirie kuma. Already nĩ tũhe mwana ũmwe nĩ akuĩte gũkwa nĩ arĩtwo nĩ hipo. Mwaka mũhĩtũku thirikari kũgerera ministry ya marĩa matũrigicĩirie nĩ yarekereirie riboti ĩgiĩ mũiyũro wa ndia cia gĩtarũ kĩa Rift Valley, ĩrĩa yonanirie makĩria ma andũ 75,000 nĩo marutũrũrĩtwo mĩciĩ-inĩ yao na mĩgũnda ĩka 273 cikamerio nĩ maĩ. Andũ aitũ makuĩte nĩ depression, andũ aitũ makuĩte nĩ pneumonia, andũ aitũ ithuĩ manyũmba maitũ nĩ ta chemistry. Uhuru ũngĩũka no wĩonere ndawa iria andũ aitũ manyuaga. Rĩtwa maitũ nĩ matuĩkĩte doctored, tũkona mapu ĩtarĩ ya gũkũ ĩroya Baruti yothe, gĩcigo kĩrĩa kĩoetwo nĩ gĩcigo kĩnini. Maũndũ maya nĩ tũrenda kũmona, tũrakĩũria atĩrĩrĩ, kamĩtĩ ĩyo nĩ tũregere feedback, tũmĩone nĩ twanjĩrĩrie kwaranĩria ndagĩka ĩno gũthi na mbere na mathĩna marĩa mothe tũgerie nginya thirikari ĩyo nene ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.